Thitĩnji-inĩ ya mbathi ya Kencom gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi, ceceni-inĩ ĩno ya kũheanĩrwo njanjo ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩ rũhonge rwa NMS, Akenya meyumĩrĩtie kwa ũingĩ, angĩ makiuga matuĩte itua rĩa gũka nginyagia gũkũ kũrĩa njanjo ironeka na ũhũthũ. Sasa hapa hivi kwenye wamekampa mtu wote before ingie mata anaweza tu kuja ingia alafu aende, ni more convenient. Angĩ marauga moete ikinya rĩrĩ kũrũmĩrĩra mwerekera ũrĩa ũrutĩtwo nĩ Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ wa kũima andũ arĩa matarĩ na ũira wa kũheo njanjo mweke wa gũtungatĩrwo mũingĩ-inĩ, na angĩ makauga nĩ ũndũ marĩ na mĩbango ya kũinũkĩra aciari na matingĩenda kũmaiga ũgwati-inĩ. Nikuze ndidungwe tu juu kesho nataka kwenda home. No na kũrĩ ũguo, kũrĩ nao mehandĩte makiuga ona gwathia atĩa matikũheo njanjo kumana na maũndũ marĩa maiguĩte. Sababu nasikia watu wanachanjwa, unasikia mtu asema ni mgonjwa amechanjwa sijui amekuwa hivi, mimi bado naogopa. Maũndũ ta maya nĩmo maratũma andũ amwe maigue handũ ha mwerekera ũrĩa thirikari yoete ibatie gwĩkĩrĩra kũiguithia andũ bata wa njanjo ĩno. Kama mimi nilijitolea kivyangu, mwingine atajitolea kivyake, lakini ikiwekwa kama ni jambo la lazima, watu wale ambao hawaelewi mambo ya chanjo wataanza kujiuliza maswali mengi sana. Ngari-inĩ cia ũkui wa mũingĩ, mĩkawa-inĩ, irabu-inĩ, nduka-inĩ cia supermarket, no kũmwe gatagatĩ gwa kũrĩa andũ mabatie kuonania marũa ma njanjo mbere ya metĩkĩrĩtio kũingĩra. Raia wa chini, wananchi wa kawaida ndio wanatumia matatu zetu za kama public service. Unapata wengi wao hawajachanjwa. Na ni kwa nini hawajapata ile elimu enough, haijafikia watu wengi? Nadhani kwamba kiwango kinakuja nyakati ambazo hata labda wale wenye kupeana ajira watasema kwamba kama hujapata chanjo hakuna kazi. Itakuja hapa. Wĩigĩrĩrĩki wa gũkinyĩria watho ũyũ ũtigĩtwo moko-inĩ ma ene biacara, thirikari ĩkĩruta mũkana wa kũmatunya marũa marega kũthingatithia kĩhinyo. Gĩkĩro kĩa mũrimũ gũtamba gũkũ bũrũri-inĩ no kĩrathiĩ na mbere gĩkĩambatagĩra, mathaa-inĩ 24 mathiru gĩkĩrũgamĩra gĩcunjĩ kĩa 32.5 harĩ igana thutha wa andũ angĩ 3,746 kuoneka marĩ arwaru. Ihinda-inĩ o rĩrĩ noguo mũigana ũrĩa wa igũrũ mũno wa andũ kũheo njanjo mũthenya-inĩ ũmwe wandĩkithĩtio, irĩ dosi 205,948 na gũkinyia njanjo ciothe iria iheanĩtwo gũkũ bũrũri-inĩ 9,376,000. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.